Rĩu arĩmi a mũcere na thirikari no magweterera nginyagia kiumia-inĩ gĩũkĩte na nĩguo mamenye itua rĩa igoti ciira-inĩ rĩa ũhandĩtwo wa kũgirĩrĩria kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Mwena wa thirikari ũthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana, kuona atĩ bũrũri nĩ ũrabatara mũigana wa metric ton mirioni 1.6 harĩ metric ton 125,000 iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ. I am alive to the urgency of the matter and I am going to do this between now and I think Tuesday afternoon. Tuesday afternoon I will have come back with a ruling on the matter, but in the meantime I have to maintain the conservatory order because then it would defeat the whole purpose of making all the arguments that you have made. Mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi ciira-inĩ wa kũregana na ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri, mĩena yothe ĩkĩheana mendekithia mao kũrĩa ongereire atĩ watho ũyũ wa kũrũgamia kũrehwo kwa mũcere no gũthiĩ na mbere nginyagia kiumia-inĩ gĩũkĩte mũthia-inĩ wa kerĩ kũrĩa akaheana itua. I have reserved ruling for Tuesday at 2:30. Right? Yes. It will be online because I will not be here. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.